wa muthenya wa umuthi tugucokeria ngatho cia mwanya ni ndu wa gukorwo thiete na mbere na kwirorera ang'ano citu. Muthenya wa umuthi tucerete guku Dia Village guku ni Murang'a County mucii kwa family imwe iria andu ao marakorirwo makiona mutino wa barabara na ngari yao irakorwo gikiaga breki na ngari irakigwa ruini kuria maragikorirwo makiurirwo ni endwa ao, na tugicerete guku gukorwo tugicakaya na family imwe ino oro hamwe nao magitwaragiria tutariria hihi magithiaga na gwathiria atia magikora amari mutino-ini. Haha tukiri na mwanake umwe kana muthuri umwe uria akiri ngari-ini yo na agi survive na muthenya wa umuthi akiuma thibitari, na niwe turakorwo tukiaraniria nake imwe kwa imwe. Tanathie kuraya nyambe nyite muruna wakwa ugeni amugeithie. Karibu. Yes, mwiroreri tugucokeria ngatho na ithu tumucokagiria ngatho ni nyumuthiaga na mbere na kurorera ndereti citu, na tukamuhoya angikorwo urerorera video citu na nduri ura subscribe tugakuhoya subscribe na hinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kurorera. Na taugo muruna wakwa amwira muthenya wa muthe tucerete guku mucii kwa muthuri uyu ni mucii kwa family imwe aria mathiete kwi kundu mathiete ni magutwira ni ha magigicoka magika accident na andu atandatu magikorwo magikua, na taugo urakigwa thutha witu he macakaya marathi na mbere maria tukorire magithii na mbere, na twakinya guku nigetha tukorwo tugicakaya nao na tukiaranagiria nao tukimenya niki giathire na mbere. Koguo tutakuria marigu tukumunyita ugeni atugeithie atwire etagwo ate. Karibu sana. Murege jisago hamari twajita Julius Waroigi na ukore no mucii ni itura ria Dia Gatunguru village kuria tukoretwo ni mutino tuonete mutino tutari tuona uhoro wina nduma kuria turateire mioyo ya andu a family andu atandatu na tugakona kiha kiingi tondu undu tuti twatuika kuona, na wari muthenya wa uthi gukenerera ati kwi mwana witu uratuika wa kuona kugena guthii uthoni nigetha atuike wa kugena mucii, na oro ucio ugicoka gucungirira gukorwo twate mioyo ni undu wa mutino wa barabara niki hakini hi no twende turethere kahora. Muthenya ucio ni guthi mwathiaga kana ni kuma maumaga na niki giathire na mbere tondu wakiri ngari-ini iyo? Twambiri thabari haha mucii o wega tondu ngari yatugiririe guku mucii tugikiambiria thabari na tugithii thabari njega o kuma guthi kuria gugwitwo Kiambu twari handu hetagwo Kawaida kuria mwena wa Nasarethi kuina Nasarethi hau, na tugikaribishwo wega na tugikirikiria igongona riria twari nario na tugicoka kuoya thabari ya gucoka na mucii, na thabari yakiri njega no riu tutigiti ta kilomita 3 tukinye mucii tondu ni twakorirwo twa branch kuma Ramini kuma Gatanga guthi Gatura tukingira riu na rough road ya ukana mucii. Hena muharuruko munene, hena barabara muharuruko straight. Ngari iyo tiati ni negligence ni wagi wa wigiriki wa ndereba tondu gwiciria barabara iyo irakoretwo ejo ni grader hatiari gitumia giaku ati barabara ni njuru muno no korwo daraca niyo njuru no daraca ina thina tondu au thini wa daraca-ini iyo hakoretwo andu magikuira kahinda gwa kahinda na ona mabati meragwo ma kugiririria mundu agwe ruwi ni matuikire ma kuiywo ni andu a scrap, andu aria maiya cuma cia scrap. Riu daraca iyo itigitwo utheri, riu ndereba witu thutha wa kuona ngari ni yakiaga breki kana uria agina negligence ya kwa gutwarithia gukorwo na wigiriki mwega tondu kuria Ramini ndakiri na thina, riu yagikirukire na thini muharuruko-ini ucio in fact kuma kuria twathiite uthoni hati handu ngari yarugamite barabara
twokire direct na gwakire hwainĩ tondũ kwarĩ mathaa ma thaa 2:30 rĩu nĩ akĩendaga akinyie andũ nĩgetha agĩcoke kũrĩa ngari yakiumĩte rĩu nĩguo ambi gũtwĩra atĩ tuonire ngari yambi kwerera barabara akiuga atĩ ngari nĩekũhota gwĩka atĩa nĩegũikũrũka nake rĩu tũgĩgĩciria atĩ hihi kũrĩa mbere maũndũ nĩmegũthiĩ wega kana ũrĩa ndereba eraga na kwa mũtino ngari yarĩ ihenya-inĩ rĩkĩru ĩgĩthiĩ ĩrorete o rũĩ na twĩna kĩeha mũno tondũ mũndũ ũngĩahotire gwĩka ũndũ ũngĩ rĩu twacokire kuona twĩ rũĩ tũkĩhoya ũteithio nĩgetha tũrutwo kũu. Tondũ nĩtwagera hau tũgĩũka rĩ na nĩtuona ũrĩa handũ hau haikarĩte rĩ hihi ngari ĩyo yarĩ speed ya atĩa na nĩ handũ mũikũrũko na nĩũrakĩona nginya nĩ mũikũrũko ũtarona nginya kona ndereba aũkaga na speed ĩhana atĩa na nĩkĩĩ gĩtarĩ gĩatũmaga akorwo agĩũka na speed ta ĩyo. Rĩu ngwĩciria ngari yake no nĩndĩrenda kũmwĩra ndereba ũcio mahĩtia no makorirwo marĩ make tondũ ngari ĩyo yambĩrĩirie thĩna mũharũrũko ũcio gatagatĩ hau nĩho ngari ĩyo yambĩrĩirie kwerera bara either meciria-inĩ make arĩ na maũndũ akĩona hihi nĩmahĩngĩcanire rĩu ngari ĩyo yambĩrĩirie ihenya tweciririe atĩ no ahote kana we akĩĩraga no ahote ndorire bara rĩngĩ no ngwĩciria eciragia nĩ ũndũ na thĩna ũrĩa mũnene mũno okorwo no wona handũ hau ndaraca ĩyo nĩ ta U-turn ũikũrũke ũcoke ĩgũcokie mwena ũrĩa kumĩte waringa koguo ndaraca ĩyo ona arĩa mamĩdicainĩte nĩtũĩ nĩmekire mahĩtia tondũ ndaraca ĩyo nĩtuĩkaga nĩ ũrĩa ndaraca ciakoragwo na maũndũ ma andũ gwĩka corruption tondũ ndaraca ĩyo ndĩabatiĩ gũkorwo ĩ njeke ũguo nĩ njeke mũno nĩyabatiĩ gũkorwo ĩ njariĩ kũringana barabara ĩroka tarĩ ĩracoka U-turn na gũtirĩ hĩndĩ ngari ĩngĩhota nĩ handũ hana gwĩra ngari ciumĩte mwena ũcio wa na Como ndaraca-inĩ ĩyo ya Waceke yanaterwo hihi mũtino ũyũ ũkĩhanĩka rĩ tondũ tuma handũ hau na nĩtuona hatirĩ na mĩciĩ hihi mũtino wahanĩkire thaa cigana na kuoire kahinda kaigana atĩa mũngĩgoka gũkorwo mũgĩteithĩrwo? Rĩu twĩ ngari-inĩ hau nĩ agĩtwĩra atĩ ngari tũtige kũmaka ngari nĩgũthiĩ wega rĩ na no tũrona ngari ndĩrathiĩ wega rĩ ĩ ihenya-inĩ rĩkĩru rĩ andũ nĩmambirie kuga mbu ngwĩciria tũgĩthiĩ kũgwa nĩtwambire gũikara tũkwakĩrĩ na andũ nĩtwambire gũikara mũno ta ndagĩka o kuma ta 10 tũgĩtanaga naguo andũ magĩkĩambia gũkorwo nĩmambia gũka rĩu thĩna ũrĩa wakĩrĩ ho ngari ĩyo nĩmuona nĩ handũ hena haharũrũku mũno ngari gũkinya rũĩ koguo yakinyire na bang ya gũthire ihiga rĩkoragwo hau thĩ koguo agĩkorwo andũ othe rĩu makindirwo mwena ũmwe na me rũĩ thĩiniĩ na ngari nĩyakĩhingĩrĩrie maĩ onokorwo ti rũĩ nĩrũtegeirwo ndemu hau rũgongo no rĩu maĩ nĩmo matuĩkire agũtũma andũ mage kũhihia na mũno mũno ti nguraro iria ciarĩ kuo ta thĩna ũcio wa gũkorwo andũ me maĩ-inĩ thĩiniĩ na ngari nĩkĩhũrangirwo nĩtwagĩtuĩkire kũruci andũ acio 6 tũrakiuga pore tondũ gũtirĩ mũndũ erĩgĩrĩire mũndũ atĩ nĩegũthiĩ acoke agĩgũcoka tũtuĩke kwaga kuona andũ acio kuonana nao ihinda rĩngĩ. Kwarĩ mathaa ma thaa cigana? Kwarĩ mathaa ma thaa 2:30. Weri tũrakĩona nĩwahotire gũkorwo ũtekũgurara mũno makĩria hihi nĩwahotire gũkorwo ũkiuma ngari-inĩ ĩrĩa kana? Rĩu ngari kũringana yarĩ rũĩ rĩ
andũ nĩ makĩrutagĩrwo ndirica-inĩ, rĩu arĩa twarĩ gĩtĩ gĩa thutha nĩo twahotire kwamba kuma na tũkĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere na gwĩtana tondũ rĩu arĩa me kũrĩa rũĩ matikĩrĩ na kĩrĩa, matirahota gwĩtana, rĩu arĩa twahotire kuma onokorwo twĩ na nguraro nĩ twakĩambirie kũrũgamia andũ na gũgĩtana na tũkĩgĩa na andũ mokire na thimũ ikĩhũranĩrwo, andũ magĩtuĩka a gũteithĩrĩria, tondũ andũ acio rĩu tiga rĩu nĩ acio mokire na anake makĩrutĩra ngari ũrĩa tondũ ĩ rũĩ-inĩ yathiaga na mbere na kũhingĩrĩria maĩ, maĩ nĩmo matũmire andũ matuĩke a kũgĩa na thĩna ũcio. Ngari yarĩ na andũ ta aigana? Ngari yarĩ na andũ 14. Hihi ta rĩngĩ nĩ twakĩona macakaya magĩthiĩ na mbere, no ũtwĩre ta rĩngĩ andũ arĩa marĩ ngari-inĩ ĩyo rĩ, inyuothe mwarĩ a itũũra rĩrĩ kana nĩ bamĩrĩ haha ũguo tuonete mĩciĩ ĩno ĩhana rĩ, inyuothe mũrĩ a bamĩrĩ ĩmwe? Rĩu tũrĩ ciana cia tũrĩ a bamĩrĩ ĩmwe, nĩ harĩa ũyũ nĩ wa mũthuri ũrĩa mũkũrũ na mũtumia na atumia, ciana cia atumia a mũthuri ũcio. Okay, hihi ndereba we nĩ agurarire? Onake ndereba nĩ agurarire na twarĩ nake thibitarĩ na nĩ athondeketwo na akainũka. Hihi ndereba ũyũ nĩ mũndũ mũĩ kana mwamũrutĩte kũ? Ndereba nĩ ngari twagĩkomborete, rĩu ndereba akĩrĩ mũndũ tũtakĩmũĩ no ũrĩa andũ magĩkomboraga ngari, tondũ nĩ ngari cigĩthiagĩra barabara ĩyo ya kuma Gatũra gũthiĩ gũka Thĩka. Ngari-inĩ ĩrĩa nĩ harĩ na ciana kana twarĩ na kana kamwe na kau na gatiakĩgurarire, Ngai nĩ ahonokirie kana kau gakiumĩra karĩ o kega. Twarĩ nako gĩtĩ gĩa thutha, rĩu andũ arĩa marĩ gĩtĩ gĩa thutha nĩ ithuĩ twahotire kwamba kuma na tũhote gwĩtia ũteithio nĩgetha andũ aya angĩ moke, andũ a itũũra moke gũtũteithĩrĩria kũhota kũruta ngari ĩyo rũĩ. Kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wonekire rĩ, hihi ta rĩngĩ atongoria a itũũra rĩrĩ nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na bamĩrĩ, tondũ he bamĩrĩ tuonete nĩrĩ magĩthiĩ kũhurũkia mũndũ wao kũrĩa Montezuma magĩka accident na tũkĩona nginya handũ hau nĩ hagĩkĩrwo nginya rũgiri. Hihi thirikari nĩ ĩnyitanĩire na inyuĩ na ta rĩngĩ nĩ marĩhete ũteithio wa kũgirĩrĩria ũndũ ta ũcio ta rĩngĩ ũkahanĩka rĩngĩ ndaraca-inĩ ĩyo? Rĩu andũ ngwĩciria tondũ barabara ũkoretwo na ciĩgwati atĩ barabara ĩrerwo nĩ ya MCA, nĩ ya mũmbunge, na nĩ tũkoretwo na ũteithio wa former MP na nĩ tũmwendete mũno Peter Kenneth. Nĩ arakoretwo gwa kahinda hau kabere atũreheire grader, in fact yatũigananĩirie barabara ĩyo, koguo twĩna ngatho nĩ ũndũ wa Peter Kenneth gũkorwo nĩ atũreheire grader ĩgatũthondekera handũ hau. No andũ a thirikari, tondũ mũmbunge ũyũ witũ ndarĩ thirikari-inĩ, former MP, no nĩ akoragwo agĩtũteithĩrĩria. No rĩu thirikari kana county government nĩ makoragwo makĩgucanĩria ũhoro wa barabara ici, tũkerwo nĩ ciakĩra, nĩ cia rural, ũgakĩrigwo barabara nĩ ĩragera ngari ciothe rĩ, kũroka atĩ nĩ ya KENHA kana nĩ ya andũ, ithe ti mathondeke barabara tondũ thirikari ĩkĩrĩ na ũhoti ũcio. Ta rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria, hihi hena ũritũ tondũ nĩ ũrona mũracakaya bamĩrĩ, mũracakaya andũ atandatũ nĩ mahurũkĩte, inyuĩ mwĩna nguraro, hihi ta rĩngĩ mũndũ ũratwĩrorera hau nĩ ũteithio ũrĩkũ kana nĩ ha mũtindĩkĩtwo mũno ihinda rĩrĩ ta rĩngĩ mũkĩ expect gũkorwo mũkĩhurũkia endwa anyu? Tũrĩ na nditi tondũ nĩwona gũkorwo ũndũ ũcio wahanĩka ũndũ mũtekwĩrĩgĩrĩire nĩ ũndũ mũritũ mũno. Rĩu andũ nĩ tũrakĩhoya andũ makorwo magĩũka gũteithĩrĩria tondũ kũrĩ andũ erĩ
batari marakorwo maki-discharge marĩ mathibitarĩ-inĩ kũrĩa Mũrang'a, na nĩ tũrakĩmahoera mathiĩ na mbere na gũthondekwo nĩgetha mahone, tondũ acio nĩo tũragĩtigĩirwo matigari, kuona Ngai ndanenda andũ othe mathirĩre thĩinĩ wa mũtino ũcio. Na ngwĩciria tũkĩrĩkĩrĩria mwĩroreri, hena namba twakĩheo ĩrĩa ta rĩngĩ andũ maragĩ-channel ũteithio wao, na nĩyo tũgwĩkĩra hau screen-inĩ. Namba ĩno nĩ 0720 664860, 0720 664860. Nĩ ya kamĩtĩ ya gũkũ, na tũgwĩkĩra hau nginya screen-inĩ nĩgetha ũngĩkorwo wĩna ũteithio wothe ũngĩkorwo ũgĩteithia famĩlĩ ĩno nayo, ũkorwo ũgĩtũma hau nĩgetha makorwo makĩhurũkia endwa ao. Ngwĩciria nĩ Eri hatarĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo wĩnaguo tũkũrĩkĩrĩria. Ngwĩciria no akorwo agĩtũmenyithia hihi mĩbango ya mathiko makinyĩtie ha, hihi endwa anyu mũgakorwo mũkĩmahurũkia mũthenya ũrĩkũ, na igongona rĩgakorwo kũ, na hihi ona mĩĩrĩ no wega ũkorwo ũkĩmamenyithia ĩkarutwo. Mĩĩrĩ gwahanĩka ũguo twatwarire mĩĩrĩ ya endwa aitũ kũrĩa Bishop Okoe, na tũra-hope gũtangĩcenjia, tũkamahurũkia mũthenya wa Saturday. Igongona nĩ tondũ area ĩno andũ nĩ tũrakĩbatara andũ matuĩke a gũka gũtũrehe kĩanda kĩao gĩa kũrĩrĩra. He thukuru wĩ haha rũgongo matũhete kwa nja, kũu nĩguo tũgakorwo tũkĩgĩa na service, na nĩgetha andũ a famĩlĩ matuĩke a kũgĩa na kuona nĩ magaria endwa ao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kũhĩtũkĩra ũteithio ũrĩa mũgũtũhe na ũrĩa mũndũ wothe Mũkenya ekwĩrutĩra naguo, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra famĩlĩ ĩno ya mbarĩ ya Kanyoroku, nĩ tondũ thĩna ũyũ ũkoraga andũ othe, na rĩu tondũ nĩ ũtũkorete ũkai mũtuĩke a gũtũteithĩrĩria. Thank you. Tũkũrĩkĩrĩria hau, na namba tũcokererie rĩngĩ nĩ 0720 664860. Tũkũmĩkĩra hau screen-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra famĩlĩ ĩno. Tũgĩthiĩ na mbere mwĩrori witũ, haha tũkĩrĩ na mheshimiwa MCA wa Kinyona Ward, nĩwe Elize, na tũkĩrĩ nake haha korwo okĩte gũcakaya hamwe na famĩlĩ ĩno, na nĩ akoretwo anyitĩrĩire andũ a Mũrang'a na njĩra nene, thutha wake gũkorwo onekanĩte ona kũrĩa andũ 16 makorirwo makĩhurũka thutha wa kuona mũtino wa barabara. Koguo tũgũkorwo tũkĩmũhe kanya akorwo agĩtwarĩria. Karibu sana mheshi. Thank you. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Liz Mũthoni wa Mbũgua, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai thurĩtwo ward ĩtagwo Kinyona. Kinyona ĩ thĩinĩ wa Kĩgumo constituency, na gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Gatanga, constituency ya Gatanga. Njũkĩte na gĩtũmi gĩa gũcakaya kũnyitana hamwe na famĩlĩ ĩno. Arata akwa nĩ arata a mũciĩ ũyũ, MCA wa itũra rĩrĩ, na andũ arĩa mamarigicĩirie nĩ arata akwa, tondũ mũthenya ũrĩa kwagĩire na mũtino on Saturday ndakorire missed call nyingĩ mũno ũtukũ. Koguo ngĩũkĩra rũcinĩ ndathiĩ gũcokia missed call nĩguo nderirwo kwĩna mũtino ũhanĩkĩte na nĩ wakua mĩoyo 6, na nĩngwenda kũrehe macakaya makwa o toguo njugire kũrĩ famĩlĩ ĩno, na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno, tondũ o tũgĩcakaga famĩlĩ ĩno tũrarĩ haha mariganĩtie na constituency ya Kandara, tũtininĩte wiki 3 kuma twahurũkia famĩlĩ iria ningĩ cionire mũtino njĩra-inĩ ya gũthiĩ na Nakuru, na nĩ kuga kwĩna mĩtino mĩingĩ ĩroneka thĩinĩ wa barabara, no ũyũ ũrahanĩkirio gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Mũrang'a County, o haha ũkĩingĩra, actually ndona matigĩtie ta kilomita 1 makinye kwao. Nĩ kuga ngwenda tu kũheana macakaya makwa kũrĩ famĩlĩ ĩno, na kũhoya Ngai athiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmomĩrĩria, na tondũ nĩ ndona kwĩna aingĩ magũthirwo na megũkũ mũciĩ amwe, acio angĩ me kũrĩa Mũrang'a hospital magĩthiĩ na mbere na kũrigitwo. Ndĩmendithĩrie ũhonio wa Ngai, tondũ thĩinĩ wa mahinda ta maya andũ nĩ makoragwo maiguĩte kũrwo nĩ hinya, mũracakaya, amwe me nyũmba matirahota kuma, acio angĩ me thibitarĩ, na nĩ kuga andũ aya nĩ mahutĩtio. Nĩ ngwenda kũria aikari a Mũrang'a County na mũno mũno thirikari ya county, and especially mheshimiwa wakwa governor, niĩ ta deputy leader of majority nĩ ndacera gũkũ, na nĩ ngũhoya tũnyitanĩre nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria famĩlĩ ĩno. Mũndũ wa Mũrang'a ahutio kana mũndũ wa Kenya ahutio, ndũkae kuga we wĩ wa ward fulani. Nĩ ngũria atongoria othe moke nĩgetha tũhote kũnyitanĩra tũteithie famĩlĩ ici, nĩgetha mahote kũhurũkia andũ ao arĩa me thibitarĩ-inĩ, mahote kuma. Nĩ njũĩ thirikari ya Mũrang'a County nĩ kũhota gũkĩtĩra arĩa me thibitarĩ, but nĩ ndona kwĩna ciana itigĩtwo, kwĩna maũndũ maroneka marũgama
na kwoguo mangĩheo ũteithio na arĩa megũkũ mũciĩ monete mũtino na marainũkire mauma thibitarĩ, nĩ kuga matingĩhota kũroka kũruta wĩra. Kwĩ mũtumia ndona ona aranjĩra kuma haha hips-inĩ ndarahota nginya gũtambũrũkia kũgũrũ, kwa nĩ andũ moneka nĩ matigwo hatĩka-inĩ. Kwoguo ndahoya andũ a wendi mwega, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mũtino ta ũyũ, it is not politics kana ti siasa, na kwoguo mũndũ ũrĩa wĩ opposition ta niĩ agoka akanyitana, mũndũ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ agoka akanyitanĩra, tondũ ici nĩ ciana citũ na nĩ andũ aitũ. Kwoguo nĩ ngũhoya o andũ othe o kũrĩa mũndũ arĩ, ũkai tũhote gũteithia bamĩrĩ ĩno na nĩgetha mahote kũhurũkia endwa ao, na acio me thibitarĩ na ciana iria ciagĩtigwo tũtigĩrĩre onao nĩ mahota gũthoma. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũria, handũ hau ndahagerera ndaigua ngunyĩrĩrĩ, tondũ ona ndikuonete rũĩ wega nginya rĩrĩa ndoka ndakinya gatagatĩ nĩho ndona haigĩtwo mahuti, nĩ kuonania nĩ wega tũtuĩke responsible ona hĩndĩ ĩrĩa twĩna gũkũ matũra kũrĩa tũngĩhota gũthondeka. Mũtino ndũrĩ njamba na nokorwo nĩ ageretie, no tondũ he ũndũ tũngĩka ũrĩa gwĩkĩragwo cuma cia kũgirĩrĩria rũĩ, ningĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno kũgĩe na ũrori wa barabara ĩyo, hau hoke hathondekwo ona ihenya, na tondũ andũ maragia gwakuo na ũhoro wathira gũkariganĩra. Nĩ njũĩ ũhoro ũcio wanario rĩngĩ, no nĩ ndahoya na gĩtĩo kĩnene mũno andũ arĩa maroraga bara, andũ a KENHA, andũ a KURA, ũkai mũthondekere ĩkaria gũkũ kũgitĩra mĩoyo ĩngĩ ndĩkanone ũru. Nĩ ndahoya na gĩtĩo kĩnene mũno, ĩtĩkĩrai kamũira mũmekĩrĩire rami, ambai mũke mũmathondekere ndaraca ĩyo ĩhingĩrĩrio wega biũ. Ona ũguo ndona thaa ici no ndĩreyũria ndĩinũkĩra ha, tondũ ndĩrona ũrĩa hahana, it is very dangerous. Kwoguo please thirikari nene ũkai mũthondekere andũ acio nĩgetha rũĩ rũu rũgirĩrĩrio gũtikanekĩke ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Tarĩngĩ no he mũndũ tarĩngĩ waigua wewe mũtongoria na nĩ wahoya kura na moke mathondeke bara, hihi inyuĩ ta atongoria nĩ challenges irĩkũ mũkoragwo mũkĩhĩtũkĩra, tondũ aikari a gũkũ expectations ciao ta thaa ici rĩ marabatara gũkorwo tarĩngĩ bara ĩyo nĩ mona hau nĩ hathondekwo, na rĩu nĩ mararigwo ithuĩ twĩna atongoria angĩkorwo haha nĩho andũ aitũ marakuĩrĩire, tũkũhĩtũkĩra o haha tũgĩthiĩ kũmathika o haha na ũguo dangerous. Inyuĩ ta atongoria tarĩngĩ aya a county rĩ nĩ challenges irĩkũ mũkoragwo mũkĩhĩtũkĩra tarĩngĩ mũtangĩhota kũdeliver aikari kũringana na ũrĩa marabatara? Wa mbere nĩ gũkoragwo na barabara iria ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa county government, na nĩ kũrĩ barabara cikoragwo KURA na KERA, na barabara iria ithuĩ tũhotaga kũingĩra mũno nacio cia thĩinĩ wa county government nĩ mĩbutĩti ĩno ya kũingĩra, na kwoguo ĩno nĩ barabara ya KERA, kwoguo KERA na KENHA. Kwoguo ũrĩa tũtangĩhota gwĩka, ta rĩu nĩ twĩrĩgĩte nĩ kũragĩa haro nyingĩ mũno, tene atongoria marĩ hau gwĩciria nĩ ũgima andũ matiarũaga. Mheshimiwa MCA ona angĩkorwo ti ũndũ wa gwa county government nĩ angĩahotaga gũthiĩ kũringaringa even to the national office, agathiĩ akauga itũra rĩakwa rĩhana. No thikũ ici MCA angiuma haha athiĩ aingĩre obici ya CS kana waziri kana PS, rĩu nĩ wahũrwo nĩ wambĩka haro, na kwoguo nĩ tũigĩirwo ĩretagwo mitego, tũigĩirwo mĩhaka na mĩtego. Kwoguo ona rĩmwe tondũ nĩ megũkiuga MP tu wa thirikari kwoguo ndekũhota gũthiĩ kũrobĩ, no surely MP ena kura ĩmwe tu, no andũ arĩa maikirie kura a gũkũ mwena wa Kariara nĩ waingĩ gũkĩra MCA wanyu gũkĩra MP wanyu. Kwoguo rĩrĩa niĩ ndĩrathiĩ kũhora kana kũringaringa mũrango gwa thirikari nene na we ndũkũhotete gũthiĩ, ona ũrahũrwo nĩ andũ a itũra ndũroya thimũ, na we nĩ woya responsibility ya gũthiĩ, ũkaigua mũndũ mambĩrĩria haro, ĩyo no yo ingiuga. No tondũ ndĩronire mheshimiwa wa area ĩno, mheshimiwa Wakiri ararĩ ho na nĩ arama promise, I just hope matikarore atĩ kana ndara support thirikari. Muoyo wa Wakiri nĩ ũmwe, nĩo mĩoyo ĩrĩa ĩ gũkũ thĩinĩ wa Kariara ward nĩyo mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩhĩtũkagĩra hau. Kwoguo it is responsibility ya thirikari nene kũrora andũ ao na kũmateithia. Mhej, Murang'a nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno mĩeri igana na mĩhetũku, nĩ gũkoretwo na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩhutĩtie mũno andũ a Murang'a, na oho gũgakorwo na njũragano nyingĩ. Thengia wa gũkorwo hihi mũkĩrũgama na bamĩrĩ ici, nĩ atĩa mũbangĩte gũtigĩrĩra hihi maũndũ ta maya nĩ mwakorwo makĩrũgama? Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ within Murang'a County, ona tarĩu tũgĩcakaya haha hena mũtumia wĩ kũrĩa thĩinĩ wa Kĩharu constituency ũroire ciana ciake na aracikia rũĩ, ona itithikĩtwo ikahurũkio mũthenya wa Saturday, na nĩ kuonania atĩrĩrĩ andũ mena stress kana depression ĩrathiĩ na mbere, mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte,
Ũgĩthi kwĩra ũyũ agakwĩra ndangĩhota, no ithuĩ ta thirikari ya Murang'a County mũndũ augaga harĩa angĩhota na harĩa ahotete. Kũrĩ hĩndĩ governor aretanĩte na akarĩria andũ arĩa mahotaga gũtwarithia ũhoro wa mental illness, tondũ rĩmwe ũrona mũndũ smart barabara no ũkĩhutia ũguo ũkona mũndũ ũcio ndarĩ hau. Ona mũndũ ũngĩ nĩ ngari aratwarithia barabara no ndarĩ hau. Niĩ no njuge kwĩna weakness ĩho ya andũ gwĩciria andũ othe me sawa, andũ matirĩ sawa. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanĩka magatũma maũndũ mathiĩ na mbere. Kwĩna mĩtino ĩkoretwo ĩkĩhanĩka, ta rĩu harĩa tũrakire thibitarĩ wa Matiba harĩa andũ nĩ makoretwo makĩgũthĩrwo hau mũno, andũ magĩthiĩ gũkĩra gũthiĩ thibitarĩ, nĩ tũrucĩte mĩoyo hau. Na through the governor nĩ twandĩkĩire andũ a kura na andũ a Kenya National Authority nĩgetha moke matwakĩre ndaraca hau, na no ndĩra hope ũrĩa ndĩronire moka mekĩra tũ bump twĩtagwo atĩa tũtũ twa gũtũma speed ya hau ĩthiĩ kahora nĩ njega, no ndĩngĩhonokia mũno ta bridge, tondũ nĩ waigua mũrathiĩ na andũ mena mental illness, koguo kamũira mũndũ ecirĩtie kau kanyamũ atĩ nĩ gagũtũma ngari ĩcirũrĩ, ũngĩ nake wĩna stress wĩna ngari rĩ, oka ahĩtũkĩte akahĩtũka nao. Koguo responsibility ya thirikari nĩ ingĩhoya ũguo twamũ requestire hau hekĩrwo. Number 2, ũhoro wa mĩtino ya barabara harĩa Maragwa nĩ hakoretwo andũ magĩkuĩra hau mũno. Tũthikĩte last month but one nĩ gwathikirwo andũ erĩ on the same spot, mũndũ nĩ agũthwo nĩ ngari. Koguo harĩa thirikari ĩngĩrora mũno ĩkona okorwo hatingĩkĩrwo ndaraca nĩ na gũkũ macinani mũno, nĩ mekĩre bump ĩgũtũma atĩ ona mũndũ angĩkorwo na speed nene nĩ ekĩrwo bump ya mbere ya kerĩ, agĩthiĩ gũkinya ya gatatũ rĩ, harĩa makĩragĩra rĩ nĩ mahonokio. Koguo kwĩna maũndũ tũkoretwo tũgĩikara thĩ na governor tũteithie ta county government, no magakorwo nĩ matũkĩrĩte hinya, tondũ ti wĩra wa county government, nĩ wĩra wa national government. No muoyo wa mũndũ ndũrĩ thĩinĩ wa county atĩ kana national, nĩ witũ ithuothe. It is our responsibility ona rĩkũririkania thirikari nene nĩ marore harĩa tũngĩnyitanĩra even with the county government tũtigĩrĩte nĩ gwathiĩ wega. Kwĩna andũ mareruta muoyo, niĩ no njũrie kwĩna maũndũ maingĩ mũno inegene rĩingĩ. Ta rĩu ithuĩ tũkoragwo na kandi ya SHA na tũkoragwo tũmĩrĩhĩire kang'ata kĩa. Ũraigua mũndũ ahũra thimũ agakwĩra atĩrĩrĩ tũtineka atĩa, tũtinarĩhĩrwo, tondũ rĩngĩ thirikari nene nĩ ĩthire yahinga harĩa kang'ata kĩa ĩhotaga kũrĩhĩra mũndũ. Na to kang'ata kĩa, okorwo wĩna SHA ndũnahota kũrĩha mwaka mũgima ũkona no. Koguo andũ mena maũndũ maingĩ mũno marathiĩ through, depression yakinya hau ũkona andũ nĩ ma lose hope. Na to maũndũ-inĩ mau gũkũ tũrĩ Kariara nĩ kwa macani, ihinda ta rĩrĩ korwo nĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ, rĩu nĩ hĩndĩ bonathi ya macani ĩngĩrĩ igũrũ, na nĩ maraigua mahinyĩrĩirio, marauga kũratinĩirio harĩa gĩtingĩ-inĩ. Koguo you can tell every place you are going kwĩna challenges nyingĩ mũno. No njũrie reke tũtungatĩre Wanjikũ at least 99%, ona korwo no gũkĩhurĩria 1%, but give Wanjikũ 99%, na no appreciate na hote kuona wega. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na no kũhoya tũgĩe na ũnyitanĩri nĩgetha twĩke 2027 andũ aya aitũ a Murang'a, andũ a Mount Kenya ti aritũ, andũ a Kenya ti aritũ, nĩ maramenya maũndũ marĩa twerĩirwo, maũndũ marĩa tũkaga tũkauga ta ateti na tũtireka, koguo mũndũ agatikĩrwo na kĩrĩa ekĩte. Thank you very much. Nitacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Thank you.